ati nindakuroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe githĩ nĩ harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iriene reke kũnyitia ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra mũgambo wa mũrĩmi njata Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩrimũtha thĩinĩ wa kaũntĩ ya Naikuru gũkũ gwĩtagwo Girigiri handũ hetagwo Mbegi wakinya Mbegi ndwambate hanini handu he gwitwo Rangaranga guku nikuo gwitagwo Leinel Farm na guku tukite niki ni tondu kwina kindu gitagwo urimi witagwo mixed farming guku andu aria ngi mewe Mbegi ni kundu guko kwarite muno tuga ni semi arid area no aya mokite makauga atiriri guku inyue ihiga riria riaregirwo ni aria mari kuo nirio macenjetie rigatuika thahabu ni tondu o maugite guku kwaraga guku nikuo tukurima na marimite ki hihi ni tukuingira guku ni tote gutahuko kiria marimite no to uguo guku kwina kindu gigwitwo bata kwina kindu gigwitwo nguku kwina kindu gigwitwo ng'ombe cia iria kwina kindu gigwitwo ngurwe ici ciothe cirimitwo guku no ndumo wa kugegania ni ati irio cia indo ici ciothe ciumaga o mugunda uyu ni tugukorwo tukiaraniria hanao nigetha tuhote gutahuko ndeto ino uria gikoretwo ihana na ningi aria othe maugaga ndingihota kurima gwitu ni kwaru muno aya maugite no mwaka turime ni undu wa maya na mangi maingi tutietinda haha chai na karara reke tuingire guku mugunda uyu tumenye ndeto uria kihana hakiri undu ungi twaririe twi guku ni ndakuroraga we ngona ta ngarigia nawe githĩ no harĩa itamenyete jambo how are you? Fine, thank you. Good. Very fine. Kĩmiti Gĩtaũ is my name. Njĩtagwo Neri Wanjikũ wa mũthuri ũyũ etagwo Colin James. Na kĩoya Colin James. No ũyũ nĩ mũthũngũ Gĩkũyũ ndakĩiguaga. Gĩkũyũ ndaiguaga. Thengiũ mũno. Ndiũĩ henda tũkwambĩrĩria ngũca tũgũthongo haha nĩgetha tũkĩambĩrĩria show itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgũnda ũyũ twaũgũrire 2011. Nĩguo. No twathamĩire gũkũ 2012. Nĩguo twambĩrĩirie ũrĩmi. Nĩguo. Tukiambĩrĩria ũrĩmi wa mũgũnda mbembe na mboco tũgĩcoka tukiona no tuige kĩndũ kĩngĩ tukiambĩrĩria ngũrwe tukiona ngũrwe nĩ njega tondũ hĩndĩ ĩyo tũtikaraga mũgũnda ngũrwe rĩu mĩigĩre yayo gũtirĩ mũici ũngĩũka kũiya tukiambĩrĩria na ngũrwe ithatũ 2013 iria mothers iria twagũrire Farmers Choice. Yes. Kuma hau gũtirĩ ngũrwe ĩngĩ tũgũrĩte ya gũciara no tũthiaga tũgĩcenjagia ndume o ũrĩa mũrathiĩ mũgĩthiaga na mbere ũrĩa tũrathiĩ nĩ ũndũ wa inbreeding. Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩa mũgucĩrĩrie gũka kũingĩra thĩinĩ wa mwena ũyũ tũwĩtaga semi arid kana gũkũ kũndũ kwarĩte? Mũthuri wakwa nĩ ambire agĩũka wika agĩcera Naikuru akĩona gũkũ nĩ kwa mũkenia na akiona no ahote guikara guku na to kihumo giake kiari na kũrĩa kwa oimire mũrĩmi akiona guku no ahote kurima riu nikio twarigirie guku kwari kwaru muno riu ona mbura nĩ yurangaga nĩ kwaraga muno tena maĩ marĩ kuo to gũtiarĩ andũ aingĩ riu koguo maĩ nĩ mahotaga gũsupply mũndũ wothe wĩ kuo marĩ kuo maĩ. Ningĩ kwarĩ na nyamũ nyingĩ muno cia gĩthaka ta mĩrĩndũ na thuruai atĩ ona mũndũ ahanda mbembe nĩ ciarĩagwo nĩ thuruai na njege. Mahotire atĩa kũrũa nacio? Twabokamire tondũ ona andũ nĩ mambĩrĩirie gũka tũgĩcoka tũkĩiriga mũgũnda wega ũndũ nyamũ icio ciaremirwo nĩ gũcoka kũrũgaga rũgiri na njege tũkĩmake sure nĩ twathinga mĩanya wega nigetha itigage kũingĩra. Mwambĩrĩirie ũrĩmi wanyu ha? Twambĩrĩirie kũrĩma mbembe na mboco tũgĩcoka tũkĩona nĩ wega twambĩrĩrie na kũiga mifugo na tũkĩona ngũrwe tondũ ndĩgĩthiĩ gũtuĩrwo nyeki kana mahuti kana nĩ irio ũkũgũra nduka-inĩ tũkĩambĩrĩria na ngũrwe. Nĩ mwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ngũrwe ta tũtarĩrie the first bunch kana hĩndĩ ĩrĩa maugire atĩrĩ nĩ tũkwenda ngũrwe cia mbere mwacirutire kũ? Twacarangia matũra nĩ ngugĩte hau kabere mũthuri wakwa nĩ marĩmaga kwao koguo nĩ amenyaga breed ĩrĩa njega. Twacarangia kũrĩa tweragĩrwo kwĩ ngũrwe gũtirĩ ngũrwe cia mũkenirie na nĩkĩo twathire Farmers Choice tũkĩgũra mothers ithatũ nĩcio twambĩrĩirie nacio cina mahu. Hihi mũkiuga mũgĩre ngũrwe ici rĩ mwambĩte gwaka structure kana mwambĩte kũgĩra irio kana ngũrwe nĩcio ciambire gũka mbere? Farmers Choice nĩ mendagia irio ciao makenderia kũrĩa Kasarani.
nicio twambire kugira tugikua nĩ matwĩrire nĩ mendagia kinya irio rĩu tũgĩcoka tũkĩrehe ngũrũwe. Nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ maĩ na wauga mbere wamũkinyĩte gũkũ maĩ marĩ maingĩ na andũ rĩu nĩ njũĩ nĩ magĩũkĩte maĩ magakorwo magĩkĩnyiha. Ta tũtarĩrie maĩ marĩa mwarĩmaga namo kana marĩa mwakorire no mo mũrĩmaga namo na hihi nĩ gũkoretwo na thĩna wa maĩ? Maĩ nĩ mathire ũguo makĩnyiha ũrĩa andũ mokire makĩingĩhaga maĩ anga makĩrema kũgaĩka. Rĩu nĩ twagĩire na thĩna mũnene mũno wa maĩ kinya kũndũ twagĩraga maĩ rũĩ nĩgetha tũhe ngũrũwe. Nĩ twacokire Ngai agĩtũteithia tũkĩhota kwenja maĩ maitũ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ tũtihũthagĩra mau ma mũberethi ona gũtuĩka matiũkaga itũra rĩrĩ no rĩu maĩ twĩnamo maitũ ma kwĩyenjera. Ngũrũwe ciaku cia mbere nĩ njũĩ nĩ ciarĩkia gũkorwo cigĩciara. Ta tũtarĩrie thutha wa gũciara mwagĩcirorire atĩa na hihi ciaciarire na njĩra ĩrĩkũ? Hĩndĩ yacio ya gũciara yakinya nĩ ciaciarire cirĩ o ithatũ igĩtigana na interval ya thikũ nini. Ĩmwe yaciarire 8, ĩyo ĩngĩ 13, nĩyo ĩngĩ yaciarire 6. Ĩno ĩmwe yaciarire 6 nĩ yarĩ na tũngĩ 6 twakuĩrĩire nda no rĩu tũrĩa twacebaibire nĩ 6 na kuma hau rĩu cigĩthiĩ rĩu ciciaranĩte. Tũgĩcirehe twarĩ na karumu kamwe tu na kau nĩko tuokire tũgĩcikia ciothe cirĩ 3. Kuma hau tũgĩthiĩ na mbere tuongereire tũrumu tũkĩmake sure igĩciara nĩ twakĩte tũngĩ 2. Koguo o ngũrũwe ĩkĩgĩa na karumu kayo. Kuma hau tũkĩmake sure wakamũira tũnenehete tũkinyĩtie mĩeri 2 nĩ twakĩte rumu ĩngĩ ĩrĩa tũgathamĩria ciana. Kuma hau rĩu tũgĩthiĩ twakĩte. Rĩrĩa ngũrũwe citũ ciaciarire nĩguo twagũrire ndume. Ndume ĩyo rĩu nĩ yacabire manyina na tũgĩcagũra ingĩ kuma he twana tũrĩa twaciarirwo rĩu tũgĩcabwo nĩ ndume ĩyo. Ngũrũwe yaciara twana tũhakũragwo twakinyia kuma mweri 1.5, those are these 6 weeks, kunya mĩeri 2 tũtume tũkahakũrwo. Okorwo nĩ ũkenda kwendia kwĩ Farmers Choice. No okorwo hihi nĩ mũrĩmi wagĩũka nĩ ahonda no ũgĩtige kũhakũra. Ngũrũwe itirĩ mĩrimũ mĩingĩ koguo itirwaraga mũno as long as nĩ ũcigĩte handũ hega itaranyitwo nĩ rũhuho kana heho ĩyo nyingĩ kana riũa, nĩ handũ enclosed. Ngũrũwe itirĩ mĩrimũ mĩingĩ no nĩ irwaraga mũno pneumonia. Na tondũ mũthee wakwa nĩ akoretwo akĩmenya ikĩrwara tũtiĩtaga veterinary nĩwe citiritaga. Nĩ ndionaga ngũrũwe ciakinya handũ nĩ ciambaga kũrengwo mĩting'oe. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũrengaga mĩting'oe? Nĩ twarengaga mbere cioka ũguo nĩ twambĩrĩirie kũrenga no ũkona he handũ irakinya ikambĩrĩria kũrĩana mĩting'oe. Ciarĩana mĩting'oe ũkona okorwo kararĩ gakuhĩ gekũrĩo na ihenya gatinĩke na nĩ igũthiĩ ũguo ikinya ciambĩrĩrie kũhutia nyama. Kuma hau tũgĩtiga kũrenga mũno. Ngũrũwe ngĩkorwo ndĩrĩ na minerals iria na nutrients iria ciagĩrĩire nĩ irĩanaga. Angĩkorwo itirahũna wega nĩ irĩanaga kana maĩ. Twamenya challenges icio rĩu nĩ tũgeragia kũhe indo iria ciagĩrĩire. Gakũrũwe gaciarwo ũguo angĩkorwo gaciarwo rũcinĩ hwainĩ gagakripwo, angĩkorwo gaciarwo ũtukũ mũthenya ũyũ ũngĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ magego nĩ marengagwo. Bata wa kũrenga magego nĩ gakũrũwe kau gakĩonga gatiga kũrũma nyina tondũ kangĩrũma nyina ona nĩ kũrega kuongwo. Gakũrũwe gakũra gakinyia mweri na nuthu gakarengwo gagahakũrwo okorwo nĩ gatume. Ciakinyia 2 months nĩguo iwinagwo either 6, 7, 8 week. Kuma hau no ũwini ngũrũwe ciaku. Winning nĩ gũtigithũkania twana na mami wao. Bata wa winning nĩgetha ngũrũwe no yoe mbegũ nĩ ũndũ wa iciara rĩu rĩngĩ na tena rĩu hĩndĩ ĩyo ona tuo tũtige kuonga nĩgetha tũrĩe irio tũkũre na ihenya.